mam thomeire boarding school kwina kindu kimwe itare ndagia kindu gitwa parental love. The reason why thomeire boarding school ndi ndagia parental love. The reason why thomeire boarding school ni amu baba itu ni matigania na mame riu tuguo tugitigo na mam wiki nake mami ri ni athiaga mawira ngurani rimwe ni ukumuigwa ringi ekuruta Turkey ni ukumuigwa ekuruta ta California South Africa nona riu ngaikara denyiki riu mathe akiona handu ajikare denyiki ri na susu nake ni akuite na guka na mam akiri o wiki ari o wiki yani mace acetwaro wiki ndio tacoka waciarirwo Turkey kana waciarirwo asa jariro o guku Kenya kundu gwitwo Mumbu kuni ko twikaraga Mumbu ni South Mgarriama handu hetagwo Kanju area cia South Mgarriama riu othada kimira mathe arutaga mawira ngurani akuma Kenya agathie Turkey nona we riu uri Mgarriama asa de South Mgarriama ikuria Kenya na kuthini Mgarriama Mgarriama na kiwa kinyo gudara iko yakwa ni gya Kirinyaga nguo kurigitwo riu othada kumenaga ndagurire itari na mam hakuhi the reason why ndagurire itari mam hakuhi ni andwarire boarding school tondu ndiari na mundu akunitekera care of koguo ndaingirire boarding school kuma ndikindu grade 1 kana class 1 oguo all the way to class 8 githoma giuma class 8 githie high secondary school githoma o boarding nona gicoka riu giuma hau uguo githie college nona bado o boarding nona koguo riu kuonana na mathi yari kindu 2 months at most 2 months muno to ria tonete nake ihinda-ini tondu riu nake twahinga school ri ni acoka Kenya nona riu tuikara riu after ndarikia college ri mathi riu nake arakorwo ni aritaya arauga arakorwo nake ni aritaya ri aracoka Kenya acoka Kenya riu ria turagire kanya ri turikarani nake o uguo ndiramuria atiriri na mathi ndio ndaigua story cia baba witu no korwo wi baba witu kuri athire riu arajokia thutha ajira kindu 1997 hau uguo ri he muthuri makoragwo nake na muthuri ucio ri ari wa itura ritagwo Kieni ikundu gwitwo Nyeri I think ni area no riu ndirenda riu mundithie nyorekana ko mutrace na muthuri ucio ri ni muthuri mukuhi atari muraihu muno nona ni muthuri mweru indu kono nani ndina kaweru fulani ndina kaweru ni muthuri okay dana jira rito yake ajiria atiriri ndagutuma you go and do your own research and find him okay no rito ria ajitagwo Peterson something Peterson no rito yake tamurwa etagwate mutumi etagwo Eunice Kariko taikatiriri tadi udere thimunda he mundera kwa ndina kithi mutigite mondine ikwiciragia ambe arike story arakiriki waigwa riu maundu mane araria ni mangi makwa muno daika si ate daika riu eha bedroom kana ite borum kiria chaja-ini bedroom ka te borum te borum kajuka jiwe story mwanake ciana ni itiganaga na maithe na manyina nakiwa mzee atiriri wauga ati etagwo Eunice Kariko na ajiritwa riu itarika rito ria baba riake tiga ha vita urauga vita ke Peter Wandahuhu kindu ta kiugo ni ina rito riumu kika ni Wandahuhu Wandahuhu ni Peter Wandahuhu Eunice Kariko ni Eunice Kariko yes that is my mother na Peterson Wandahuhu what Wandahuhu Peterson Wandahuhu ona ndiramakio ni kindu hatari atiriri mwanake ni Wandahuhu ndokire dadi basi ndoagie ni ule akona kunirigana koja kidogo dadi atire sio wadu ile sio Kariko ni mami wakwa na araturaga Turkey ni Turkey California na jajuke jethe dadi guy he mundu hiyo ngoja kidogo guy Eunice ni Peterson Wandahuhu we gukunyeta ri ni Peterson Wandahuhu ndiye noti ndokire dadi basi hakuna ndokire dadi guki we Kagure
toka na thimu yo ukatoka igwe ngano ire haha Daddy wakunye tari Niki? mwana na ndu Yune skarikori katale mami. skarikori toka Yune skariko katale mami. oi ivo teiti ikarathi gacira karia wagera mwana kiri Tuge na we mami. Ni one baba witũ we. Ndi maritwa ndaho Eni Peterson Wandahuhu. Ndeke thikiriria urugama riu ora nigukwira we abotie mwanake ni waku uyu atiriri eka korwo wina wega family ingi na kuu eka wega ndikunjira nyina ngoja anjira nyina ri ati riu nicio Yune skariko. yune sikariko ndiiri tuce Haumire gũkwarĩnda. yune sikariko ithie kunjire ari mutumia wakwa yes ndakure gitumi kiega tumire ndimute ni wanjiria ati ndari twana ndariki ndari twana twathiete twaturaga tuthiaga thibitari gynecologist ni cigana twana thie mandagitari ni wanjiria ndangiheo ki ali ali Baren ali bari No. mira ko bebe No, listen here mzee. we Thikire matiganake wena sister ndĩronyika zero ndi mwana wa mũmwe ndukire wa Eunice ucio Yune skariko. nduri wake Wa Muchemi. ucio ni ndimumenyiro na ndio tuwetia ritwa abotie mutumia ucio ri na ndirenda utuike very surprised mutumia ucio ri kuri hindi twiriga gucemania nake kindu last year Yune skariko. Wa Muchemi. ule wahikitio ni Wandahuhu mbere yake ngimuria uturaga ate mami ninjue no ndekire uru ni guki akinjira ehi iyo niyo yari fate yako tikano nyita iyo niyo yari fate ya ni horo ni mwana ndingika ate na riu ri na no uthie ungeithirio na ngiwa ndikugeithia Wandahuhu ndageciria atiriri ati ni ndathire ku rengi tucemanagia nake tugacuka Wandahuhu eterero Nduthikiria ngure kaundu. Aboti yule sikariko tukumu wina namba yake Baba thiko muria ngure gitu kiagukite. Aboti Baba thikiririe mwetheka ni kindu kiago mureheire. Riu Yune skariko ri mami wakwa mujiari Yune skariko. Andumire njuke ngwire atiriri ni murwaru. Nuona na ni arenda igai riake. ndagitari Nenda igai riake. Uri andike na ritwa riakwa. kuhura thimu haha ni kugirwa aboti Uri andike na ritwa riakwa. nitachukuliwa hapa wewe hello kwana atia Tiga njuke ndeke imwe. atiriri uria kuo wega sorry ni gugutira ngikurugireire tutierega kwaria namba no uturagia atiriri ali mwanake tiga uthie ali mwanake uri haha areita waigwa arauga ati ni your son oka kugira igai riake we nduri wagia mwana It's a case of mistaken identity. kejali na riri Tabadia mzee kwa kwa. Jori atiriri. Kana it's a case of mistaken identity. no Wita kwate we. yakwera kumenya Mzee abete kura dimu. Maybe ni misunderstanding by the. It could be a misunderstanding. Listen. No ikoro misunderstanding. no kwirete na tuindo No kwirete ate guku kuri indo cia kura ukakugira. Ake mami aranjirire. Mami wanyu ekatiriri ikara o hau. Jiki atia. Na ndo akurire kioto giakwa. Eguko haha. Ndo akurire kioto giakwa. kana sibu akugire o haha Ni right yakwa. Tiga. But maybe it could be a case of mistaken identity. toka hapa Mino kali kunge Wandahuhu. Komendo. Kwenda kabisa. Imposter. Enda. Imposter. Mambo ya Mother please. tiganake ni muguruki Baba. ndo tukajitene twa riu ringi Nani ukajaga? Kuja. Ni mwini mukajaga ma. Ndakwenda tulikwenda na tunaciana ndio ndio ciana.
Nimukajaga. Ye, niko na itoguo. Ndokire wahera. Gutumite nyitwo ni gathithino ĩ. Ya ndu ne aganu. Riu kuonete ngoriga ri ngoritu kunyititwo ni kiundu. No kiona mucio baraganu. Yona gukimakite. Riu ona kariko ni ngukume mwagie nake. Walikwenda kwaria nake ucio. Nake ndagakorwo na kuria thire ni ndioi. Ona atakira bika gicokire kwao. Dio kiomaga. Ngumakite. Na ni kana nae ni kurekere kundu ngia. Kundu kungi. Wewe. Gwicirite Tiani ndu akwaragia uhoro wa kariko ri. Tiani ndu akwaragia uhoro wa kariko nake ari uhoro. Riu akinjira mundu ndirakimenya we. Na arakimenyire nginya ritwa. Wanda kwira koni menire. Maikaga research utangimenya. Niguo ekite. Sawa. No ni akiurira. Na wengenete. Ndirakiigua caio wakwa waihite ta mukanda. Niyo kimenyerete gwaku mundu anyua atare iria itheri. Takara were gakundia ka miro ri. Ono wa masakaya. We. Kariwa na wanjegego. Ari ihu. We na weka ukoragwo kumakigi uruti mundu tamenya ri na mieri igana. Niyo na thina wakwa ni atiriri. Nyina atura kuuga ati airetu ara mabirago mabure. Ati anga aciari mate mabaga mbeca, ati anga mate maroraga wega. Riu karekerirwe ibuka. Ati na mwanake arora. Ko ni gutumwo. Ni gutumwo na ngamu. Ni atukuaga wana muno ati ndwi ni ndwi ciana citu. No utware mwana wako wari, toru wako wari. Toru wako wari no oneke. Ringi ndingimuonera kiria kirendekana. Koguo ni guthi kwiyuro. Ona kiururia we no uthi unengere mwanake ati mundu murume uyu ni muiritu ndakube. Katari kwaria urimu na no turika, no igwa ndurika. Kaya tange kwakuete mahaba. Good. Ona nguga gatu. Alele agie haki. Afunga hiyo mdomo. Afunge. Ati kaire tukaraikara uguo ati akarorete uguo. Ari gwa gwikate yana. Ati karamusambiria nginya kanitha. Ndacambite. Ni take ni ndo ni ikaranga. Ndo ni tare ni ta. Ahiukia ari muiretu ri agie ringi. Ni ndakwa urora mbeaga aronia ndatheka ndake ndanywa kare. Ari gukogurukaga. Mwari agite ibu ria riko na mwanake akora. Mwanake riri ni aramenyeka nu. Niwe ni uramumenyire. Muiretu araugire atiriri ati ona ndoi mwanake ati mwanake anga ni urire anga ni kire ati. Kogo ti kundu angithie. Gutire kundu arathie. Ni ri horo guthira. Mwathani ureke tunge ni ona ko ti na mutumia ucio uri augaga ati kana karuti. Ya Aunt Kagure. Poa sana. Korathia. Ni kuonderete ate. Eno wega. Ndathira kinya ba mungetho. Mami, ndatwira ng'ombe ndimubeu nguku irio ngathambia kiugo. Thonga haha. Ndagwatirire ndimuti uyu. Ndagwatirire ndimutwiru ng'ombe ngathambia kiugo ngacerera ng'ombe nyeki ya rucio no tuburi nguthie ngiumagia ndukibange. Kubange ndu. Mami ruthio wika ati. Ke. Tararirikana turaritie. Korutaga wira uri bo. Atiriri. Asa. Ti uguo. Angikorwo akiruta wira ucio wothe ri. Onanda guthi kurara kambi nduthi urare ni ruthara hoya. Ai mami kidai kubete matandatu makwa kai kurathire atia. Ndakuria tiriri. Ona nduri nginya na thoni ino. Uroka kuna ndurira mbere ya mugeni. Ayaki Aunt Kagure gutakina thina. Tondu ti mugeni. Ikare thi mwana. Atiriri ni agikunengere. Endo kona wagete mitugo. Mami kitu tararitie. Ruona ko no ngiraka no ngikurihe kana ngiage ri. Uria ngurerete ri we icio ni mbeca cia kunjitia. Ati kunde hora ndia mami. Iti kuna ndura. Kitu tindo twakwa. Umenyo na njete atire mami. Thikiria auntie. Ndia ndihite kumuciara na kumurera. Kwanja ka gakona ndura mbere yaku. Ati ni kunjambithia. Iti gukubangite. Mami kiwa ndi ndabanga gugicamba biu. Mami kiro njete ngube matara tu ni ukunja. Kana heringi no igua. Ndukibutithia mami ni kera njite. Kone ki faka. Ndina ki. Yura rugate mami na story iyo. Ndiguturarika. Tikuruga ndiraruga. Kwanza murandurire na gukorwo bado itari. Na niwe ni thaira bianga wahana muguruki. Mami gutakithia go. Ningireke ngwire ni tondu wa kundindirira ni wandakaria muno. Na wicirie muno kiongo kiu giaku. Ona ndigakone. Mami kitu mabuti ndirathite kurimira guku mami anjira ngube. Nie nemetie miaka yothe ni ngwete. Nie ni ngwete. Okondo kwanda okondo ndiramone.
Mami kiro konje nyo kombutithia nginya ngi konje nyo kombutithia umuthi. Kira yendi uhorere. Na riu tondu ora wa kuringana raini ya wa. Tene gwika ati. Nyo kombutithia. Ukombutithia ni ndwe. Kombutithia kamu. Kombe mosi matandatu makwa. Aiwe mathiwe. Ona kihi, ona ciringi ndirakune. Rimwe ciana cia ndiko cimwe bata mugie mitugo. Mami murugaga mundu nikitwagie ma. Ndakwa atiriri ingiga ukomba ringi ndukanahe. Ni waigua? Uguo niguo kwaria kang'auko. Ndaria takeraga mwaki. Ora mukomba. Mwana wako wari indo ciake tota ciakwa. Niwe cia wanyu wacuhana nyondo ciakwa ta ngongithitie atia nginya ndikikagira kuria tukibanga maigareri. Mami ngai mwathani. We. Yani mami ura No iganaga itinga na no nginya ndaci nduri wahutha. Indi mwana uyu ndamukua na ngo igaikaro uyu. Acoka mkaha nginya ndahetha ndu magana matandatu. Okorwo ndukwenda niwenda magana mau matandatu ngunengere nawe uthame guku. Kai wake mucuna kai wake mwitagia bucune. Ndogo kenina mwana uyu na niagakigurana. Ndikubangite Kana ni egugukugura. Auntie. Aya. Auntie. Mami akonjete atiriri ni akombe umuthi. Ndiri na. Mami ni urakithukia mubango itu niki mami. Ndiri na mbeca na ndona na ndukananjitie mbeca icio. Oko ni wigua ka ngutigire kirumi. Ayira diga kimi ndu mbia ciakwa mami twarie ma. Ni ani ngurerete muno. Ni korea wewe sana. Tutondegezokire nyumba basi ngaikare kuguo gwaku tamenya ndi thina. Tondegezokire nyumba ngaikare kuguo basi udirakithie mungetho wikathia. Ru ni mwana waka urekera mwaki fetro uguo gaitiriria mwaki uguo. Gaitire mwaki ura mucuna pesa ciake niki. Uyu ni waku. Ona moro uguo. We ndugithio ugatuike nyuko weo. Asa mami. Ndumwe muthina yake atuike waku. Mami ndukibutira ko ni meri basi. Ndio ko ndio kwehera haha. Ma kagira njigwe ringi. Mami butira ko ni mwe basi. Ai mami te okoro ugo mami. Ni ukunywa cai na mutuwe. Pole. Ai mami ndukimbutia. Basi 50 basi. Warendie to wakuga. Koraigwa na makinyo ruta iratu. Na ndukananjitie icio mbeca ni ndire na thire waku. Utore uyu uguo. Kai uraririria mbeca ciene uru ugo na kithori ugo. Irio ni vizuri kwa mtoto. Mwana ngigiari no banyitaire tawa mataneti. Ai mami ndikaga wega rimona. This not. Oya hau. Ti fair. Mana kona wari na thina munene agikunengera mbeca icio. Mwana atinde akirenia na kuugire ndiathire kugura fertilizer ngana ndu icio ciakura ndakuria. Ciakura waregete kwetha ciaku niki. Ti wega munengere. Nieterere twagetha mbembe ni akahura ni ngamugaira kindu hau weka. Ndiona ndamuiguira. Muiguire ndaka na agakuo ko ni arakuga. Matiendaga kuonio uguo rek na we nawe. Aca. Matiendaga kuonio. Weboke kuaku ta muciari uku. Ai no ndatunya guo ni mami uguo. Mdogo. Soke unjino ria bati ndakugwatirie tawa matane. Ni uroke we akiri haha. Nginya na ndoi kuria ndagiriire mwana uyu kana ihuriri. Ria rikorete anaki ona. Bas. Nere ya. Gacaru muciarire uria ciaraga na gutire wa ithe nongi. Riu ndirona kayo ari wa otieno. No wa muhana. Koi ni mweru twa. Ucio ngi airite ta kire itara. Ndakwira maundu ri. Maundu mathia pole pole. It's true. Idi uramenya gukura thie kure tondu. Minnesota. Minnesota. Minnesota daddy. Oh, Minnesota ni kuga nduri kindu. Oh na kaya. Oh, Minnesota. Yes. Radi mwana jigwa ikuga ni Minnesota. Nduga cia riu nikuo ku. Ndikuo ndirathie daddy. Ni reke ndimwire Wandahuhu. Akorwo kuri undu Ngai anjikira. Ni mwana uyu guti. Kuona. Ni hoeire. Iyo green ciana card. ici ciana ona kuma ria anjiria ati ni areka ati gakuagia atiriri no muci gwitu gutaga kiuma kamundu ngai tuigue ke murimu ndareke ngwire riu ndiuka ndo ririkane uyu ndiu ari muiritu ri indiu niguo ndimuhenia ingire ndamurite njumite kiria ndakwiraga njumite kubicouri America na rikundite ndathie ngai no kiigua na ngeingira box riu ri we niwe wa ngandi we ndagithondeka njumite ngibaima mutu-ini daddy no ni gukirenia kihena nayo endaga riu onete tata nginyingiria box riu reke ngwire na ni wona akinya kuu ri sie ni citizen wa uko sasa u ni citizen riu ri ucio ni atiriri riu no unjite kana wite baba guo
mundu ni aheagwo opportunity ya kuinvite nine nigoka mbere eke nguonie thiaga tiri America rĩu ningĩtwo rĩ ndathiĩ gwĩtwo ndũ niĩ nĩngĩrĩ gũcanuka gũkĩra kũngĩra rĩu rĩ ndaingĩra rĩ ndiĩ nĩ ngũcanuka na njarie kĩrĩa Citizen nĩguo mamĩoke Citizen rĩ rĩu gũka kũguo niĩ ona ningĩ kĩbeo Citizen ningĩ gĩta mũthuri wakwa rĩu rĩ niĩ ona ndĩreciria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩroneka ta ndĩ mũyani Ndio maregete nĩ gũkuĩra kũu. Anyway, that Minnesota. Kando na macio nĩ tũbatiĩ gwĩta rĩrĩ igongona kũrathiĩ ũkũ. Ũratangathirwo ira. Ũrĩa aratangathira uga nĩ megwĩka nĩ wa mahoya. By the way nĩ tene. No nĩ gũtũgaga atĩrĩrĩ apart from rĩu mahoya macio megũka rĩ rĩu to together ona pasta ona after mũthĩ rĩ gũgiũkona tũtigũthondeka nake no mũhaka reke ngwĩre we mwenyewe wĩhoere karibu mzuri ile megũikarĩra kũni jekire nene ona turara na atiriri tutitware kiria twibangite na kioi turacenya na mbeca turari hau cia kiama no wiki ino turara na atiriri mwana ndangigithie boy ni ekonora mwana akana wakaigana tawe ekiathie reke ndimwire ona niguo ngumeraga atiriri mena baba wao kuhoya ni hoire mwana uyu kuma ria njire tene aringiruria green card iyo indi hoete mahoya ni ndawa ni ndutete magongona congrats thank you ma thank you ma yes na reke ndimwire ni ukuona uguo muthiaga mama ndiu ni wetagwo akari muru wa kihoto ino yathire na kuathie ndiu kani ndawa kinyue kani agacokio guko we no igwa we gishuhe no kwanja wathie ko mwana kere wimenyerere muno ndukanore ana ne kuhikio ni athu kia kana maundu maritu no anje kurehe maundu matari mega mbere ya mwana ndeko ndatarwo ndeke mwana ni gutarwo ono ngikinora ri kuu ni gukorwo na kanitha nyingi muno ndukaume kanitha ri ate ya buceri kira we nduranyita kindu ndukaume mitugo-ini ri urereirwo nayo gicagi giki ya kanitha ndagathi gucambiria gicagi kuria kwanira muno wi kwene gacaru ni kiambiriria ni ona ta muraigua gacaru ni wambiriria gacaru ikara maundu mothe mukana kunora ni sorry turwo ni undu wa muka rĩu we o ni atetwo ni muthuri we ona ni ndire na kiri maka ona rĩu utinda umenda kuga ndi mutungu ndire kuga tuga ndingiri we nduri munoru njira gicui ona kabau gi atiriri we ri we nduri no ni mutumia munoru ni gutungu ngurani ndauga ndakanore kuri andu angi manoraga uguo ta kirimu kundura ni ta ngungu we no gutunguha ri gutunguha ni ku ni koko riri turi muhi we fitting ya tawa yaku injuraga kangathira yoyo ona resepu tiga uguo muthuri wakwa ari kumiona atiriri ithuara tutiraikara ithu turagera hare horia kĩheo tukugurĩte nenge kĩheo nĩ kĩega ya botie kuruta kĩheo kĩheo kiumaga hatarĩ nginya gacai turikara ma tindikauma na kĩ turikara kaisa kĩheo tũramuhe munengere tokirwo munengere aikore kĩheo tũramuhe nĩ kũheo tahĩte gũkũ tũtirĩ twauma tũtarĩ kĩndũ tũtanyuĩte nĩ ona nĩ kwa twĩna haraka itũ no mũrugaga baba itũ ngĩenagia kai ũndeheire nginya thaa kai kũu ndũgathiĩ gũte mbaũ teika ai nĩ thaka tũraugire atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ we utigiro tha ya mwana wanja ndukagerie kwĩgeria ĩno ikara thĩ haha wohe wega wĩyohe wega karathi rĩu rĩ sit down ndeka atĩ
Nĩ ure, nĩ ũhoro gũthira. Iya. Ohatha wega. Nĩ ũkũnyihia mũkanda. Nyihia mũkanda. Nĩtũthiĩ. Rĩu gũte mbaũ kũgwaria. Ebu. Mũriũ twĩ hamwe. Ndũgathi gũte mbaũ. Cia rĩrĩ. Aca nĩ ingĩra thaa ĩno kaũndũ. Thaa ĩno rĩ. Mũrathimĩre. Ngai tatime. Ndũkũikiga kwĩgeria. We nĩ ũkũgũra yaku. Tia kũgeria thaa ya mwana. Ndũkamĩgerie. Thaa ĩno rĩ. Twarehe ya rĩrĩ. Niambia mike muko ni agwikira baadaye hapo mike baadaye. Na mũndũ agĩkoma nĩ aca ingĩikara nayo. Atige kũhora nayo nĩ ũrehe mũno. Akire yaku. Thaa ĩno twamũrehera ya rĩrĩ. Tarike heyo. Kũrĩa rĩ mũndũ athiaga igathiũrũrũkanwo. Ona kwĩra kwĩ mũthenya rĩ kũrĩa nĩ night. Nĩ waigua. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũtũma na ndiamenya kana nĩ gũkorwo na tũbeca nĩguo tũronire na mũtumia ũmwe Saru. Nĩtũkia atĩrĩrĩ. Tũrona atĩrĩrĩ. Tuthie kĩndũ kĩrĩa tũcokere haha nĩ ũndũ wa hara mũrimũ. Koja. Kĩndũ kĩrĩa reke tuge gĩtũmi gĩa thaa. Tondũ ngĩgwa kĩndũ ũguo bila mana. Nĩ ndũgathiĩ gũte mbaũ. Cia mathaa. Gũceragĩrwo. Kũgũrũka na ndikwenda ũgacoka gũkũ ũtenyitĩire mũriũ. Ũhana maicani ũrĩa wakwa. Rĩu rĩ tũrona tũkũgũrĩre thaa nĩũndũ wa kũiga mahinda. Noguo nĩguo mũno na mathaa. Mũndũ endaga gũikara arĩ masaa. Ta rĩu nyonaga atĩrĩrĩ, nĩwona mwarĩ wa ũrĩa. Tanyua ndirĩ ndagatha. Mwarĩ wa Agisu. Ndũgĩkorwo wĩ on time. Tũkĩrĩa caparĩ. Mwarĩ wa Agisu tũkĩrĩa ithuĩ caparĩ. Anjĩra atĩ nĩ ngo marethamba mũkĩrĩa. Nĩ gũthiĩ marathiĩ wĩra. Is the different hours? Yeah. The different hours. Twaga kuonana rĩngĩ rĩ thabarĩ njega. Nĩ tũkũmumagaria. Nĩ tũgũcoke Ngai we nĩ ũrĩ hakiri. Nĩkĩ? Tũtigũcokera gũkũ. Can't you see them as much fair? Okay, nĩ tũkwaria hii. Nĩguo. Na nĩgĩthakie Ngai. Ebu. Inaonekana ndĩmageria tumia acio. Ndirehe thaa yakwa. Nĩkĩ? Gĩcũhĩ. Ndore ngũruga. Gĩcũhĩ. Kora iguate. Kora ya moto. Niki. Uta. Gĩcũhĩ. Hinga thaa wega etikago. Hinga thaa kana ũkĩrute thaa ndũkambe kũmĩthũkia mbũrute. Nĩrathũka we ndũgwĩka atĩ. Ndũkũmĩthũkia nĩkĩ ũreka? Ngai. Nĩkĩ? Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere no wanduta igoti. Teno wakuta igoti. Wait, that's it. Ifati. Haya dadiri. Thaa yako niki. Ina nĩ thaka we. Hinga wega. Uhinge wega nawe nĩkĩ? Waruta magoti ugacoka gũtũria no waruta magoti. Rĩu rĩ, rauga wathiĩ rĩ. Gĩcũhĩ. Nĩkũrathiĩ. Wathiĩ kũ? Tũtakĩrĩkĩtie kwaria nawe, ikaria magũrũ haha. We uka. Haya. Uka. Karathi. Nĩkĩ ũyũ? Nĩkĩ Gĩcũhĩ? Ndweterere mũhunjia nĩaroka ũkambe gũthiĩ. Nĩtũrahoya. Nĩtũrahoya ikarathi. Mũhunjia nĩtũramba kũhoya ndũkambe gũthiĩ. Arenda gũcoka na nyũmba. Kaa chini Gĩcũhĩ. Nĩkĩ? Ngigi ici woya cia nja nĩkĩ? Nĩkĩ? Gĩkĩ ti kĩratũ gĩakwa kĩrĩa thiaga nakĩo cukuru. Ti cukuru. Gĩcũhĩ. Ndũikare. Nĩkĩ? Nĩkĩ?